Njoroge wa Githinji wa kuma Githunguri Kiambu County githĩ kamwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũkĩrorera tabarĩra Inooro Rũcinĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa ũteti na ũtongoria cio ũteti na ũtongoria Kamau wa Kang'ethe ndeithĩragia ika nĩkĩo nyendaga ũkanjĩkĩria maoni o ũndũ ũmwe na ciũria kũhĩtũkĩra 22488 ngacoka ngagĩcaria mũgeni kana ageni arĩa mataũkĩrwo nĩ maũndũ mwanya mwanya maoka tũkaranĩria kũringana na ũrĩa ũteti na maũndũ ma ũtongoria maregariũra guothe bũrũri-inĩ. Tũraingĩra nginya Gilgil Nakuru County tũcemanie na Senator Martha Wangari no rĩu nĩwe wĩna tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ Girigiri na tigiti ũcio ndũnonekana oro ũguo nĩngĩ wonekana na nditimũrano nene gĩthĩka Kamau wa Kang'ethe nĩkwega mũno horo waku ndĩ na ũru na nĩ ndakena gũcoka Inooro ndierĩga Inooro Rũcinĩ koguo nĩ ndaigua ndĩ na kathirĩ koguo nĩ ndakena nĩ gũkorwo nĩ ndona kamwe kange ga gũka nĩguo nĩ weka wega ũtanatiga gũtuĩka senator ũtuĩke mũmbunge wa gũthurwo Girigiri kũhana atĩa Girigiri ti kũũru ira nĩ tũrarĩ kuo tũratũmĩtwo wĩra wa kĩama na nĩ mũnene kũrĩa Gĩthii kũndũ kũrarĩ na defectors ndĩ na Mheshimiwa Sakaja defectors makĩria ma 40 arĩa mararĩ ODM mararĩ ciama ici ingĩ cikuruhanĩte na NASA na nĩ mararorete makona space kuu ndĩroneka ya andũ anini koguo tũrama receive harĩa Kisii na tũracoka tũrakĩgĩa na forum nene mũno ya andũ ngirigĩrĩ anini arĩa marona kĩoneki kĩa Jubilee na makona gĩtũmi na wĩra ũcio tũrarutire wega tondũ ũngĩrora gĩthurano kĩu kĩngĩ matũhete kura 29% Kisii na Nyamira rĩu nĩ tũrahope nĩ tũgũkinyia 50 kana 60% nĩgetha tũhote gũthandũra kũrĩa gũtarĩ gwitũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuongerere namba citũ nĩkĩ kĩratũma mũgĩe na mwĩhoko ũcio no nginya tũgĩe na mwĩhoko tondũ kura nĩ gwethwo ciethagwo na ndĩreciria itũra rĩu rĩa Kisii na Nyamira nĩ macenjetie makarora atĩ onokorwo matiahete thirikari kura nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matinatigwo thutha mabara nĩ marakwo okorwo nĩ mathibitarĩ ta rĩu ya Ngucha na ĩhetwo mirioni 380 Kisii level 5 ĩhetwo mirioni 700 macigite makũrora ũhoro wa maternity kũrora ũhoro wa ICU na marĩa mangĩ makona thirikari ĩno no ĩramaririkana handũ ha gũtũra na kabakũri mahoyaga rĩ mathi harĩa irarugĩrwo maparticipate kũruga nĩgetha ĩkĩgaĩwo rĩ matikanakorwo marĩ nja na twauma hau nĩ tũragĩcokire tũragwa Girigiri tũreka rarĩ nene mũno harĩa handũ hetagwo Crossroad twĩna Sakaja na tũrarĩria wananchi ũhoro wa Jubilee na policy citũ na manifesto tũrarĩkĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kasarani kũrĩa Malewa Westward na nĩkuo tũrahingĩire mũthenya tũrakĩaria na wananchi kũu tũramacokeria ngatho na ndĩrakĩmahe kĩoneki gĩakwa na ndĩramaririkania kĩrĩa kĩratũma nyende kũmawakilisha kama nĩ tũgũka hau nĩ tũgũka gwakorwo arĩrĩ maũndũ ma Girigiri nĩgetha gũtura agenda ĩrĩa ũkĩrĩ nayo na itũra o ũndũ ũmwe na andũ a gũkũ Gilgil ndathomaga handũ ngona wanjĩrĩirie ũteti wa university kũrĩa University ya Nairobi nĩkĩ ndĩreciria ũhoro wa ũteti Kamau ũhana ta ũndagĩ nĩ ta gwĩtwo nĩ ta ũhunjia mũndũ ekoraga kuo thĩinĩ na ndĩreciria niĩ ndaingĩra university nĩguo ndakĩambĩrĩirie ndacagũrirwo ndĩ mwaka wa mbere kũrĩa Chiromo ngĩwakilisha kĩndũ twĩtaga science students ta finance secretary the first year ndathiĩ second year ngĩtuĩka vice chair wa mbere mũtumia wa gĩkundi kĩu na ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ngĩona ndũgamĩrĩre campus ciothe 8 ngĩrũgama kĩndũ gĩtagwo SONU ngĩtuĩka vice chair ũrĩa waroraga maũndũ ma academics na ndagĩikaraga thĩinĩ wa senate ya university koguo nĩ ndambĩrĩirio gatene na ndauma hau ngĩkĩingĩra Warembo na Kibaki ndĩreciria history ĩyo nĩ kĩoĩkaine na ngĩgĩterera mũnene wa hĩndĩ ĩyo na ngĩmũhoera kura thĩinĩ wa bũrũri wothe na gũgĩkĩragwo the rest is history nĩguo ngĩthiĩte ũguo ngĩingĩra UDF ngĩform kĩama kĩu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarĩ tũrute ngĩruta na ngĩtuĩka nominated ngĩingĩra thĩinĩ wa senate na thaa ici nĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene arĩa tũtigĩtie nĩ ngũingĩra National Assembly UDF nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa Musalia Mudavadi ũrĩa warũgamĩte 2013 ũguo nĩ kuga 2013 warĩ mwena wa Musalia Mudavadi nĩwe wekagĩra campaign ndekũria ũguo no Kamau na ndanagũtarĩria rĩrĩa twĩrĩga haha na kandi ciothe itigagĩrĩrwo metha-inĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo na gũkũ ona thaa ici marekwo mataigagĩrĩrwo metha-inĩ na ndĩreciria noguo tũreka ona thaa ici tũgathiĩ ikamba tũgathandũra tũkanyita ũrĩa ũngĩ tũgathandũra noguo onire mũnene agĩka agathiĩ kwĩna Kenya agathiĩ akaria nao na noguo twekire tondũ no twahotire kũgaya kura citũ 400 thĩinĩ wa UDF iria ciarĩ cia andũ arĩa metagwo athoni aitũ Mbaruya handũ ha cithiĩ gĩkabu kĩrĩa kĩngĩ cigĩthiĩ gĩkabu kĩao marĩoika koguo ndĩreciria no strategy ya siasa
na nikio twekorire tutirathie kindu twitara run off ona tha ici ni njui kuri maundu maria marathi na mbere matakuigirwo metha-ini na no wonire ona kioni na niwe wari karani ndakimuikirie kura no ni twagicokire tukigiana akiuga arenda guthie nasa na ningi muria tutingihotana na tukimuingata kiama-ini ta kiama na tugitigana na agigithia kianjia giake tondu noguo kwagirire sawa nuku gitakire tukambiriria Mheshimiwa Martha ati murari githi kwariria andu ethi na muramera uhoro wa kioneki kiria Jubilee nakio kuri andu ethi nikiriko hihi ndreciria ungirora oko kuri thirikari irumbuitie andu anini ni thirikari ya Jubilee tukilaunch manifesto thiini wa Kasarani ni wonire uhoro wa ajira ino irekwo ni ICT ministry ya andu kuruta wira na computer na ndreciria maundu macio already ni mambitie guthi na mbere ningi kioneki kia andu anini ri ona ndi mundu munini na ndi mwithi andu aria marathie kuheo ciana umuthiri andu aria mara benefit ni andu anini hindi ya turoga kwina free maternity ri ni atumia anini na athuri anini matakuriha ciana ni thitu na ciana nini riria turoga tutikuriha kigeranio riria tukuga ati ni tukuhota kuhotithio guthii secondary ciana citu nginya ikinye mwisho cioneki icio ciothe irahutia andu anini koguo cioneki iri thiini wa sector nyingi ona riria turarora uhoro wa promotion ya agriculture andu aria ingi marari mari na aria productive tariu hari milioni 19 aria maraikia kura mwaka uyu makiria ma 10,000 matikinyitie miaka 40 koguo ri twi ayang nation na twina andu aingi muno anini no nginya tumarumbuie uhoro wa mawira na kuigirira ngima thiini wa metha ni hindi mwa meciria tondu wa campaign tondu wa ithurano ndireciria ni hindi twa meciria in fact riu na kiria tureka ni kumaririkania matari mawira ni kumaririkania na ndireciria ko kuri ona president wa nauga kindu kiria kimugumeire ni uhoro wa mawira na unemployment na akauga ni magutu kwina thina ucio na akanjia kuria koguo tari uhoro wa ajira no uhoro wa youth fund mbeca iria heagwo umuthi na andu anini guthaithagwo moe mbeca ti hindi wambiriria ukoretwo ku hari miaka 3 mithiri aya negio senator ni ngeuria ciuria ndire mwana uyu na ndire mwana uyu tondu kire mumemere kino nginya gode gatagati ndeuria atiri ni maira maigana Jubilee thondekeire youth na ni honge ndeciria no youth peke yake na ungirora hindi no turekaga manifesto ri ni kwaheanirwo figures gwituka kwina wira mawira ma thondeketwo nginya na SGR to andu anini andu aingi ukona kwina mawira maheanitwo makiria ma 500,000 koguo ri twatanyite milioni 1 ni kuga tutikinyitie mothe na tutihingitie na no nginya twitikire no nginya tutanye kuhingia makiri haya reke tuke hari ndeto ria hiyo na ni ndeto ya abunge kana atongoria kutinirio mishara ni SRC undu cio rawa yake ana ni kuororete ndeciria uhoro wa SRC ti hindu wambiriria na kindu kiria kimwe kingituma pongeze kana njuge SRC ni ateithirie ri ni eheririe uhoro wa andu kwikirira mushara twaingira bunge no 11 ri ni kwari na githagathago muno tugicokaniria na SRC ni uhoro wa mishara no njuge atiriri no nginya oso tumenye to mishara ya bunge itumaga kugie na wage bill nene na hau tiho thina ukoragwo tondu parliament yoyaga kindu 1% no nginya turore civil service na thuthurio na ihote kuigananio na ngauga atiriri nie kire ndireciria SRC yagirire kurora ri uhoro wa itici cia county ya senate na kia women rep na nitugite hindi wengi gutiri hindi ungihura campaign kuma mai mahiu uthie nginya ole nguruoni no urihwo mushara uiganaine na mundu na constituency imwe kiu ni kindu kimwe ndireciria ni makwa address ni uhoro wa kuiganania uhoro wa mishara ino makarorwo tondu marathi constituency 11 na ungiathi imwe nena CDF koguo no nginya andu marorwo kuringana na ikiro ngurani na njuge ni wega tondu ni kwagirire SRC rute wira wayo wao mahutitie nginya mushara wa munene wa bururi na ni ugite na akauga nake ni agwitikira cut koguo torore mushara wa wira uria we urenda wira ukorore mubunge wa Gilgil muraigwa wiganire besawa na ndire gaja tondu wa mbere ni ngwirire ni tohunjia koguo no nginya ukona kindu kiu thiini wa ngoro yaku ndungiukira tu tuike mubunge ati ni undu wa mbeca angikorwo ni undu wa mbeca ungigeria gwika kindu witagwo cost benefit analysis by the way mathabu mati balanceaga tondu kurio maundu gwika mari nja wa nginya mushara kana wa mbeca iria uraheo cia CDF ukarutaga na mushara waku ukiteithia andu aku koguo ri ndiri na nganja uria gugwitikanirio ni tukuruta wira tondu turenda kurutira andu wira tio mbeca Mheshimiwa Wangari no wira mwiroreri we Noro TV ati waingira girigiri ndugakorwo ri umwe kana ndugakorwo ri gikundi-ini kiaria magathi ningi kwacenjia mawatho nigetha meyongerere mishara na allowance ndiciria gwi kundu twitikiritio gucenjia mawatho na nikio SRC iriho ona kiria mungika ni negotiation o to ria mandagitari maroya union yao magathi ku negotiate na thirikari
no mu negotiate no mutingimera uria mukwenda ati moe kiugo kenya ndeciria ceremony onanitio guo na ithuĩ hĩndĩ wengiri twenda kuongererwo akimakirega na makirega koguo ni makuruta wira wa uria kwagĩrĩire. Aya thengio muno tuguthomaga na Njoroge wa ngathĩti na Njoroge wa gĩthĩnji ngathĩti-inĩ uria Jubilee atete Jubilee muikareirwo muno ni uhoro wĩgiĩ ciringi muikareirwo atia ni mbeca cia campaign kiama gitira muteithia kire na mbeca cia campaign na maundu kama cio ngibate. By the way, campaign ndikoragwo iri huthu koguo ri uikareirwo no nginya na uhoro wa resources na nitugite na tukauga kiama niki kiagirire gutuhe materials onoko ti gutuhe mbeca ri gituhe materials no riu ri ni muraheo wipire irauma by the way no gukire kundu irauma hindi imwe taru hindi twirega mugithire magoka magateithia kana magakuhikira ori kire ongiriha na mbeca resources ta icio magagwitira ini magagwitira andu koguo ri kuri kundu marageria na migithie ni rathie gikundi kire mureka kabini na kire twate tondu kwina ikundi nyingi kenyu ni kire kwina ikundi nyingi na gitumi gia ikundi nyingi ri ni tuongerere gikabu kiria gia kura amwe magathio kwina gia kiria ngoretwo ngithiuruka nakio kiretwo mbele iko sawa na ni tukigeretie guthie tukiaragiria andu tukimonagia gitumi ya gucagura na gucagurira munene wa bururi ya bunge thiini wa bunge. Haya mbere iko sawa ni andu aria mena tigiti wa Jubilee ni nominees ni kuri na kingi kiretwo Uhuru Express ki andu aria matano ya tigiti kana andu aria marauga ni mwamaire tigiti hindi ya nominations ugiuga atia tondu mutiraria kiria mo ni murahurana muno mwoka campaign mashinani. By the way ni ndithiete Uhuru Express koguo ndikuga uria marauga to ndikiui no uri ngiuga ni atiriri turirikane hindi ya PNU na hindi ya Kibaki hindi ria uraingira bunge na ugakorwo na bunge 47 nayo ODM igakorwo na bunge makiria igana thina uria wokire uhoro nginya wa Kofi Annan kuragia atiri okay no washinda president no andu akumeko na nie kiuria kiu nikio ndirauga tondu business ya mbere ria tugakona thina nayo ni gite gia speaker o hindi ria ole kaparo ko no uririkane ri kure yateirwo ni gukorwo na baiti itiari njega koguo ri uhoro wa gukona bunge thina wa bunge ni critical andu aria ati ni Jubilee na ni maramenyeka ati munene wa bururi age need kindu gikorwo gigithondekwo kana gigitwarwo thina wa bunge ni mugukorwo mukihuipo kana mukicokaniririo ni kiama tondu ndaingira ndi independent kana ndi kiama kingi ndire mukataba ungi force guikara uria urenda wena right yaku. Okay mweshimiwa wena kiati kama wagethurwo ari independent kama wagethurwo ari na kiama kinini ile ciriko ta PNU kano na ile ingi ati digathi by the way na thirikari ndire na uma no riu ri no nginya weke kindu gitagwo projection ka gwiciria kungithie na ndira create scenarios no gukorwo tariwo nani ri ndaingirire na UDF no ndireciria kwi mundu uteteire thirikari kana ukoretwo ari mwihokeku thiini wa Jubilee nginya andu mageciragia ndaro wa TMA no wanyita no ningire kuri ndaingirire nake UDF na twandikanire na tukauga ni tugu support thirikari ri harwa ari support record ndungimwira na ni gutua itua riake koguo ri ona andu aya ri o mundu agatua itua riake no riu andu agweterera agatua itua riaku ri kaba gukorwo tukiaria matukorwo na minimum ya bunge 200 thiini wa bunge. Wahotanire ati tigiti wa Jubilee githiri ndahotanire na kuhoya kura wa mbere to ni ndathiurukira ni ngoretwo thiini wa githurano kiu ihinda inene ti hindi ndambiriria ndĩrecio kuma 2014 ngoretwo na andu thiini wa ward cia kwa ithano ngithiururuka koguo ni twagithire michujo wa mbere ugigicenjio tugithie muthenya uyu ungi na ithuĩ ni njugaga ata ithuĩ atumia ri tukoragwo tukihoya kura na tukiinuka hwaini tugaturia maru kuhoya kumbe kuri andu macokaniriirie mbeca cia guthie kuiya kura na nie njuge tondu no wahe kindu gitagwo right of reply nitwekire nitugithie haria tallying station ya Komboni kuri twikite githurano umuthi kuri kura ciokaga muthenya uyu ungi thaa 9 ituo ciganona na ukakora ithanduku riria riumire kuria kuikithio kura tirio ririkinya na tukihingurithia rimwe na tukiona riari na thina na returning officer akirikanja tukiuga macio mangi mahingurwo akirega kuhingura in fact kwari nginya na certificate fake na igituika cira wa borithi forgery tondu mundu uria urari mubunge ni kugutha guthire na akiura gukihana tari borithi na gukigia na ngahiha na gugituika ata areru akinyitie kura 14,000 na magana iguru magana ta matandatu na ningerwo ndina ngira 14 na magana anga matatu na gukigia thina muno na nie ngiwa ni ndaregana na uhoro ucio tondu mathanduku ni maregire kuhingurwo na gukigia na gukorwo na kuongererwo gwa kura kuma ituo 8 koguo kiria ndekire niona ndiathire gwika maandamano
ndathire gwikia mana ngitwara evidence ya ndare ndia ingirie bara ingitekera na ni andu ni moyi ni ndimeraga ona mangiendire kuhingo na ndio kwi macira ndameraga mahorere tondu ni ndigetekera ugu ngithie gwikia mana ngithina evidence ira ndari nayo ngimera mathanduku maria maumire na mafuku maria maumire maguthie gituo giki ri timo macoka twirei atiri maya mangi maumaku na kiama gikirora na gikiiganania na gigicokera mathabu macio na kiama cokera kura iri ciatarirwo nginyita kura 13 na 912 na akiore wale thutha wakwa kinyita kura 11 na 300 ma kindu tugicoka ni ndatwarirwe kundu gwitagwo tribunal na ngicira cira ucio na ngituika no ngune certificate ngicokio high court ngithii na ngituika cira ucio atwitwo ni kiama no gwageiriri guthi ngeneo ngicokio maita mangi meri thiini wa appeals koguo njirite macira matano na ndacida Friday ngacokio Monday ndacida Friday ngacokio Monday koguo ukiana gethagathago muno na andu makirwo ni anene ao mahinge mabara na nie ngireka uhoro ucio muno tondu tiguo kwagiriire tondu ngikoni wathi igoti-ini ri uracoka kwira ciana ciene igacinde tairi mundu guthia akirisho aramenya thina wa girigiri niki kana mundu guthia Naikuru koguo ri tugicira na tugikinya hau na ngociria ciro cio gigithira na thaici ni tucokete tukaraniria na andu na tukamacokaniriria ona aria matari mwena wakwa ngamera thaici ri girigiri ni imwe tuthie njira imwe tugarurire thegio ni tukwenda kumenya njira iyo yamwe urenda kugeria andu agirigiri ni ri kuna ni thutha-ini no tutana homu kare kuratuika we project ya mundu he mundu kurehete girigiri what he mundu raguteithia na he mundu we thutha waku. By the way, the project ya Ngai oko he mundu radeithia ni Ngai tondu na macira maya tiga ni Ngai ri ndigwiciona ni ngiari na energy ya gukaruga maringi ni undu wa kugio kuria ngiitu tondu ndi mutumia na tondu ndi munini na tondu ndiragio ndi na mbeca icio nyingi no njuge atiriri project ri ni ya Ngai tondu no undwiriire uhoro wa gutuika ndehetwo girigiri ni ndehetwo girigiri ni muthuri wakwa na ni mundu ndonire ngirumirira hakire mahitia hau na gikuyu-ini ri kwiragwo mutumia ni mutugi kwena ndi ku na ndireherera koguo ri ndi na nganja ugo ne kuhika hikete girigiri ne kuhika ndiarirwo Murang'a na ndirahitha tondu riri no ucio ni ukoretwo uri campaign-ini na haria atumia ri tuhuragwo na maundu matari ma kuhuthira kiria gatagatu wa mutwe waku ukeragwo umite Murang'a uwe na ciana nini aborere ndiraiguye mundu ungi akiuga ati ona ndi devil worship ndingicinda maundu macio mothe no nginya korwo ndi ngauga maundu macio ri ni maundu matari na bata na propaganda itari na njira aiko ni mundu ndonire ri thina uri haka mau riu ndi nyina wa Karanja na ndi nyina wa andu agirigiri na ndire nganja na uria ngi mahikite oku ndiramera maigue mari kuo na maiganire ithuĩ turauga girigiri for all kana umite kibeberi ugoka kuruta biashara girigiri kana umite githi ukona mugunda ithuothe ni guka tukite kuma matura ngurani andu maikare na thayu na twina nduriri ciothe thiini wa girigiri na kiria kina bata ni ati mundu aigue ari haria hagiriire kana waciarirwo Nyandarua ugiuka girigiri kana waciarirwo Githii ithuothe twake girigiri hamwe tondu ni kuo mucii thengio mundu wakwa ari ugu amberore wareherwo ki tugicokereria ni ngorora mawoni undu mwe na ciiririe ororio ciegie itura riri ria Gilgil riria riri ni wa county ya Naikuru tuna Senator Martha Wangari niwe wina tigiti wa Jubilee kuma guku girigiri na turarora maundu matiganite to magirigiri tu maundu matiganite megie uteti na utongoria namba itu ya SMS ni 22488 kama kawaida ni gathufu karia na kena filifili